Tumenya tha cia Ngai na riria wori othe wanetwo geciria wi muri ndurathikiriria ni Ngai wakwaragiria no ngakwira na ngakuririkania Ngai angikwenda ona gutiri ndungibucia no agakugira hau uri nigetha akugarure na ngakuririkania atiriri gutiri mundu perfect ndukana henio no kana angikorwo ni kuri mundu perfect gutingikoragwo na tha cia Ngai tondu tha cia Ngai ri itangikuigirwo mundu mukinyaniru atangikikuirwo tha na grace ya Ngai ni tha cia Ngai koguo atuiguagira tha tondu tutikinyanagira koguo ti kwenda gwitu na ti hinya witu ni tha ciake tu tondu tutiri akinyaniru na ni atwirire ngakuririkania ringi we murefi we ukoragwo we muici we ukoragwo we fagine we we muragani gutire hindi ungihonokia mwitikire o uguo no nyihi waku mwitikire tu ni eguguthirathiriria tamasha maundu macio matari mega na ndukane guthe githuri hakuna mtu perfect ona nobody no tha cia Ngai nikio tukiri na Pastor Ezra Kariuki wa End Time Glory Chapel na nigetha we muriu nigetha we mumaraya nigetha we ureka maundu ma wici umenye ona we ni egukuhonokia na njui no egukuhega chance ya guthikanitha gwake mwaranirie nake tondu we ni eguku understand muno makiria si ndio no bedaya deha nigetha nguririkanie uhoro wa Ligibet ni undu ukorwo we millionaire 1.5 million richer ni undu wa kibao ndirenda uthie thiini wa M-Pesa paybill ukorwo ukiandika namba 299690 ni gugwitia account name wandike kameme watu mari ni ukureherwo SMS iria gugutwara thiini wa beti ni game 10 Ligibet nditanganyaga mundu ocio ngi bet icio ingi ukurehagirwo game ngiri ukarigwo ugucagura iriko ikurehagira game 10 waringithania cianyitana ngoru thutha wa muthako ukanengererio mbeca ciaku gutire gweterera kashifu anga wiki ngima Ligibet ikunengagiriria hapo Ligibet uguthie thiini wa M-Pesa paybill 299690 utumena nigetha ndumiriri nguhiyuke ya gutwara rurenda-ini kwina muhotani wa o muthenya wa ciringi 5,000 tiete ni undu ni wa hotana kana ni wa beti o undu ni waingira thiini wa Ligibet ni wangicwa Kariuki ni gukorwo ngikunengereria kimwanjika ya ciringi 5,000 ira turanengereirie muthuri ungi no muthi no ngukunengereria na muno ri turi ahotani angikorwo uguthaka ria mbere ugukorwo uri rita ria kuria mbere ni ugukorwo kinengererio beti ingi hatari marihi just imagine koguo ugukorwo ge standard chance ya gutuika muhotani maita meri uguo ni kuga no urie milioni 3 sindio urenda atia ndwambiririe kubeti na Ligibet na nigetha ukorwo wi muthaki kwina bonus ya 50,000 na kwina bonus ya 20,000 na niguneana 5,000 leo 299 thiini wa paybill 299690 na utume kuri account name kameme na nigetha uthake muthenya umuthi anga niwe ngunengereria ciringi 5,000 ni undu wa ciringi kibao good morning na nguririkania turathira mbere na kunyitanira na Pastor Ezra na nguririkania thiini wa Facebook Kameme TV Kenya uthie live na ushare nigetha tuone wiro uyu wa Ngai karibu tena twakinyia ha twakinyia ukirira muno tondu no wariririe utuku mugima ngira utuku mugima na ngihoya muno ni kuma hau Ngai akianjia kundongoria ngianjia kuhoya uthi fasting yo mwana ke munini na kuma hau ngikorwo ngishiriki kanitha-ini ngianjia kuinithia uguo kahora rigo hindi yo niguo Ngai acokire akindeithia ngiuma mucii ngitoro wira kundu witagwo Gitengera ndathi Gitengera wira wa mukawa kuri ndu utaratwira ha hena daimono yendaga wiyurage na hari Ngai wendaga uhonoke thiini wa gatakati gaka gaku amua kuhonoka na warira muno makiria na ni njui daimono no igucagia mundu gabangi na arata matigutinda magiguthumbura in between riu ri ni story ndaihu kuma hindi yo tondu andu aria riu ndauma kuria ni macokire makianjia kunjetha no ndio haha mucii ri kuma ria riu ndahonokire utuku ucio ndanyua nginya thigara no kuma hindi yo ndiacokire kuigua ringi kuminyua no menye ni ndageragia gutiga ndatiga ngaririkana hwaini nyuite ta 8 koguo ni wangeretie mbere ndageragia gutiga hindi no taiguite thauti ya Ngai ndagera gutiga nikio muthi turari uhoro wa maciaro makuga mugambo wa Ngai to kuma ria ndaiguire mugambo wa Ngai kuma hindi yo ndiacokire kunyua indo icio ringi up to now how many years right now is like 11 years 11 to 12 years What? Ndĩrenda tukorwo tukiingira nigetha utwire uria wambiririe kanitha. Ndĩrenda tukorwo ugitutariria uhoro kana maciaro ma guthikiriria mugambo wa Ngai.
riu ri thiini wa ibuku ria Thaburi 29 o nirio tuguthoma Thaburi 29 muhari wa 4 ngienda tuthome no gututhomera na Gikuyu Thaburi 29 muhari wa 4 nginyagia waki nginya wa gatano mistari haya thiini wa Thaburi 29 muhari wa 4 nginyagia wa gatano irauga atiriri mugambo wa Mwathani wi hinya na Mwathani makandika na ndemwa nene mugambo wa Mwathani wi hinya mugambo wa Mwathani wi hinya mugambo wa Mwathani uyuire riri mugambo wa Mwathani uyuire riri mugambo wa Mwathani ni unangaga mitarakwa Mwathani ri oinangaga mitarakwa ya Lebanoni. Amen. Maandiko maraiga ati mugambo wa Mwathani ni uri hinya na ni uri riri alafu ukaiga ati ni unangaga mitarakwa. Yes. Mitarakwa irahana ni ona maundu maritu maria makoragwo manyitite muturire wa mundu. Kindu kia mbere ngienda kuga ni atiriri mugambo wa Ngai ukoragwo ta kindu gitagwo compass. Mundu hindi arathie thabari ta mahinda maria matene ria gutari na thimu naki andu ni mathiaga thabari ni kuri kanyamu getagwo compass wakinya handu wora direction wakarora akwira kuri urathi ni na guku mugambo wa Ngai ukoragwo wita direct compass ya muturire Ngai angienda ugerere maundu maria mega ni kukwariria akwaragiria akwira njira ino uragera ti njega gera o wona wagera oguo kuri uguthie direction iyo ni Ngai arenda ugere uguo mugambo wa Ngai ni ta compass igaruraga kana yonagia mundu kuria kwagiriire. Pastor Ezra kwina migambo igana ya Ngai ni miheho ni Ngai aragia na njira thamirie Ngai aragia na njira nyingi kuringana na level yaku ya maturity kana gukura kiroho Ngai ni aragia na mugambo toguo turaraniria agwita ritwa ukaigua na matu Ngai ni aragia kuhitukira iroto wakomoka rota kiroto na andu aingi muno Ngai ni amaragiria kuhitukira iroto no makaremwo ni gutafsiri gutaukwo ni kiroto kiu mundu angika atia nigetha ugie na utaukwo wa guthikiria mugambo wa Ngai ibatara ukorwo muno wi thiini wa kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ni kihotaga kubundithia mundu guthikiriria Ngai kana kumenya Ngai uguo Ngai ni aragia na njira nyingi Ngai ni aragia ona thiini wa mundu ukaigua thauti thiini waku irakwariria yani ukaigua kaundu fulani na ni Ngai urakwariria Ngai ni aragia na meciria no korwo wikarite handu uguo ukona kaundu fulani ungika kana oko ni business waikara handu ukona no nyendie mboga no ni Ngai urakwariria ati handu ha ungendia mboga no iguru uguo Ngai ni aragia na njira nyingi thiini wa guthikiriria mugambo wa Ngai ni hakoragwo na migambo iri kuri mwe urakwira utige na kuri undu umwe urakwira ucio ni wana na kuri ucio muhoreru wa gukwira tiga wangeci gwika uguo ti wega no uyu ngekwiraga eka niki kondu niki ni andu maigana maneka mundu ahotaga atia kuhota uyu wa mucukani riu nigetha uhote kuhota mugambo wa mucukani no nginya ukorwo kindu kia mbere uguo ndauga ati no nginya ukorwo wi thiini muno wa kiugo kia Ngai no ni kuri mundu ona utakinyite kiwango kiu ya ukorwo thiini wa kiugo kia Ngai kindu kiria ungihota kuhota mugambo ucio wa ngoma ni kugia na uamuzi kana itua itua ati riu ngufuata undu uria wagiriire ngufuata njira iria yagiriire niguo tani riu hindi yo ndaiguire igua kwiyuraga na ngaigua kuhonoka no ngiona kaba kuhonoka ukira kwiyuraga ati mugambo wa Ngai unangaga mitarakwa ya Lebanon mugambo wa Ngai unangaga mitarakwa ya Lebanon uguo ni kuga atiriri mitarakwa ya Lebanon ungithoma thiini wa Biblia ni miti yari miumu muno yahuthagirwo gwaka nayo uguo ni kuga maandiko makiuga mitarakwa ya Lebanon ni kuga ati maundu maria maritu thiini wa muturire wa mundu maria andu maigaga matingihoteka maria andu maigaga uyu undu ndungihotekeka mugambo wa Ngai ni ukoragwo na hinya wa kunanga maundu macio na tugithi na mbere ni ngwaria maundu matatu maciaro maria mugambo wa Ngai uhotithagia mundu kugia namo na nikio maandiko maraiga ati mugambo wa Ngai ni unangaga mitarakwa ya Lebanon yani maundu maria maritu maria maremete mundu tariu hena mundu i hau muci ni kwina maundu maramuremera thiini wa muturire ni kuri andu maremeirwo ni njohi angi makaremerwo ni bangi angi makaremerwo ugakora mundu ndaragia mwana ungi ni agite mundu wa kumuhikia ungi ni agite wira maundu macio maritu mugambo wa Ngai na mundu angihota atia guconnect na mugambo wa Ngai Ngai ni aragia ona thiini wa kiugo giake ona tariu thaa ici turaria ni kuri mundu Ngai arariria thina wa andu aingi ni ati mathii ona kanitha-ini kana makona munjia kihunjia
mathikagĩria mũhunjia no matikoragwo na gweterera kuigua Ngai uria arauga. Yes, yes. Angiona mathi kanitha Sunday makinya maikara hau makanjia kwirorera pastor uria ekirite uria araria uria mundu kanitha ukwana atia kanitha uma mwega muno Ngai augire atia ndanaigua tondu kiugo kiria kiaririo ndanoya tari giake. True. Jesu rimwe aririe thiini wa ibuku ria Johana 6 muhari wa 63 akiuga ciugo iria ndiramwariria ni roho na ni ugima ni roho na ni hinya. Uguo ciugo iria twaragirio ni ndungata cia Ngai kana ciugo iria tuthomaga thiini wa maandiko ikoragwo ni mugambo Ngai uratwariria na nikio maandiko maraiga mugambo wa Ngai ni unangaga ukaunanga mitarakwa ya Lebanon. Kiburona ni kiritu maundu maria maritu urabatara tu kiugo kia Ngai. Akorwo ri wi hau juma kiumia uthie kanitha-ini no githie kanitha-ini ndugathie tutare kanitha wathie tondu ni Sunday ndugathie kanitha tondu ni kanitha wanyu thie ni tondu wathie gwetha kiugo kia Ngai. Maandiko maiga ati Joseph ari Misiri agitura na mathina nginya riria kiugo kia Ngai kia mukorire na muthenya ucio maandiko maiga kiugo kia Ngai kia mukora muturire wake ukigaruruka. Na nikio muthi tuthomaga uria Joseph ainurirwo ni Ngai no Joseph kwambarario gwake gukire na kiugo kiu kia Ngai. Uguo ni kuri na mundu wi mucii uroria maundu makwa makwagira atia nguthie atia na mbere nguhika atia ingihota atia kuruta wira. Urabatara tu o kiugo kimwe kuma kuri Ngai. Urabatara tu kuigua mugambo ucio wa Ngai na mugambo wa Ngai no akwaririe njira nyingi na imwe iria Ngai aikwariria nayo ni kuhutukira kiugo giake. Ni kuri ona mundu muhonoku no ethiini wa mathina nena Bible handu hakuya Bible amithome ethimu-ini no na thimu-ini kwina Bible kiria wagirwo ni gwika ni kuhingurwo na thimu iyo wanje guthoma kiugo kia Ngai ndukwaga kiugo kimwe Ngai egukwariria kuhutukira Biblia iyo kana kiugo kiu icenjie muturire waku kigarure maisha maku kigarure mucii waku wikore kuma riu hau utire kung'ang'ana ringi. Rendo tuthomithie guthoma Bible tondu ni rimwe ni mundu andu ni maboekaga muno waikora ni watho no uthome novo kana uthome nginya ngathĩti ithire no Bible ugathoma ukanoga mihari iri ugathoma ukanoga mundu ahotaga atia guthomaga Bible. Okay, Bible andu aingi uguo waiga ni maremagwo ni guthoma mundu agathoma akona mundu no ikare na thimu mathaa meri na ndaracunga no athoma Bible akona gutirĩ kindu aranyita no Bible ikoragwo ni ciugo ciithĩtwo thiini wa maandiko na ciugo icio ndungihota guci understand o rimwe ati uhingure uguo wanji guci understand no riria wehe ihinda ria guthoma maandiko ukagia na time ya guthoma with time niguo mundu ambagia kugia no gurio wa kiugo kiu. Uguo no ngithoma uthome tu tario story umithome tu uthome nake Jesu agithie umithome uguo with time Ngai ni gucoka nje ukwe ugurio roho wa Ngai akaja ukuguriria. Uguo riu andu aingi riria mathomaga akona ndaranyita akaiga thi ukiambiriria no age kunyita no ciugo icio ciaingira thiini wa spirit yaku ciarika thiini wa spirit yaku na muno withomithie guikara ukimithomaga nigetha irike thiini waku wona yarika thiini waku ciugo icio niguo riu ciambagiriria kurehe ugurio ukanjia kugia no ugurio thiini wa Ngai gukoragwo na sacrifice iriku tondu ti muteremuko tondu riu ni waingirire ukiuma guku duniani uri ukiambiriria thiini wa kiroho wa kurumagirira Ngai ni gukoragwo mundu agirire kumenya maundu mariku akiingira thiini wa Ngai ni kwima kuri kugukanagia na kuingira thiini wa Ngai. Thabari ya gutwara na Ngai ikoragwo ni sacrifice kuma kiambiriria kinya mwisho no niri matunda niri matunda ni mariku matunda maria makoragwo thiini wa gweterera Ngai kana gutwarana na Ngai ukiambiriria thabari ya Ngai ni athimaga mundu tondu Ngai ndakoragwo etikitie mundu Ngai anetikia andu aingi kuma Adam nginya ithui uguo Ngai nigetha akinye kiwango gia gugwitikia atuike ni agukurathima no nginya ambe aguthime riu akwamba guguthima na maundu manini tariu no akwariria akwire ika kaundu fulani one kana ni ugwika no Ngai hingo ciothe akwira umwikire undu akoragwo ena undu munene arenda gugwikira no nginya ethe gugwitikia na nikio maandiko maiga ati mundu mwihokeku egutura na irathimo. Uguo Ngai amba gutwara ni gucemania na maundu maritu tona ndahonoka ti ati maundu mambire kwagira tau ni ndikana muthenya umwe ndi kanitha-ini ndio mwana kita ndambia kuhunjia ndari na kawira ndari nako ndandikite anake tukendia matunda muthenya umwe tukiendia matunda
magithira ni tugithikesha Friday gucokeria Ngai ngatho utuku mwici akingira nyumba akihingura na macaki ngiuka rucini ndakorire kuguru kunene muno ni ndi mutheru muno riu gitanda giako kiari na gacuka ka white ndakorire kuguru kunene muno nginya ngiruta kiratu ngithima ngiona gukutigwo ngirora mbeca haria ndaigite ciothe ni ithire ngitigeria ngiri 3 ngiri icio 3 ngiuga riu tugwika shopping tuikare nayo tugure mutu eka mutu twagura ga soko ga kilo 10 Ngai akinjariria alafu ndari ha nyumba ngiri na matano ngiuga kuri ha nyumba ngiri na matano njike shopping Ngai akinjariria akinjira kanitha ni kuraku ngiri ona matano itigarite ndware kanitha ngikira basha ngitwara ngikora pastor ikarite onaga mundu ngimeneana uguo yani wainainaga tondu ndire na mbeca ingi no ngimeneana kuma hau mathina maria ndonire na Ngai anjiri wona waruta sometimes mundu ni abisha na Ngai ngira Ngai ndikiruta na ndire na mbeca ingi I have nothing else ndiga mbeca ici no Ngai akinjari akira it's either urute mbeca icio nguheirio kana wikare nacio wiheirio na ningiona riu kaba kuruta ngithii kanitha ngitwara kuma hau mathina maria ndonire ngiambia kuingirwo nyumba kurara itarite no ni nona Ngai aranjari nginya ngoragia Ngai uranjirire nyukundathima riu ndarara itarite Ngai ndararia ni kuri kihinda Ngai atakwaragiria no ti ati ni agutigite aca arakereka ugerere kihinda kiu nigetha imani yaku yanjie gukura tani ndikara o hindi iyo nigetha riu imani yakwa yambie gukura thiini wa Ngai ndari na kamutu no ndi na thukuma ndi na nyeni ngithie kwi murata wakwa nigetha ngombe kibao nakinya gwake ngiguria ugo kaneti ka murango ndonire kuburi nene muno no ndarikia kuona kuburi iyo ngigaruruka uguo ngiona ciringi 20 thi murango-ini wake hau thi ngiona kibao nona nguthia ngomba kibao Ngai akihe kibao niguo ndaiguire roho wa Ngai anjariria Ngai wana wa Jehoka ni ndi Ngai waku ningukurathima ngiona kibao riu niguo ndambirie gwitikia Ngai ngiambia kuona ni kweli Ngai ni ekundathima ona mathina macio so gutwarana na Ngai ni sacrifice sometimes ni kugerera maundu maritu no ndukanae gukua ngoro njiraga andu ndukanae gukua ngoro na Ngai tondu ri na option yengi tiga gwikara hau hari Ngai ona kaba mwira ko ni gukinjuraga ri ngwire hariwe kuri umuthi ngiuka kiroko ni thikagiriria kiugo kia Ngai gikugaga atiriri pastor ekuhunjagia ndungirugama na Ngai arugame no nginya wikare thi arugame uguo ni kuga ati ndungirugama na Ngai na kirugame ndungiambia ndungirugama na Ngai arugame either o decide guikara thi arute mawira mako uguo ni kuga atiriri Jesu augire hindi imwe thiini wa ibuku ria Yohana 14 ati nie muthabibu wa ma na inyue mwi matawi akiuga mundu uria wothe wikara thiini wakwa na ni thiini wake ni ndiri mwikagira hinya uguo ni kuga atiriri ndungihota tariu tuge for example ni urenda mbeca uke ungombe ngiri unjire ndenda ngiri ucoke uthii ukahoe Ngai umwire Ngai ni ndenda ngiri no ni kungombete uguo wina option ati Ngai agiakurehe ni gukombera uguo riu we ndungihota urugame uthii ugethe gukomba alafu on the other side ni weterere Ngai akuhe ni mundu agire guikara uguo riu wagire gwitikia Ngai yani utai na option ingi ati njetereire Ngai ni eguka for example mutumia umwe ari na ageni mamucereire akioya thani na homa na giciko akigira hau metha-ini riu andu mareciria ni irio arenda kuruta no me nyumba yothe nini no nginya wigue kwina kamuruke kaini etereire andu metereire riu ni kuhoya marahoera irio ri magiciria ati irio ri mana hau ri mutumia umwe agiuka na kiondo akuite gikime akingira anengerwo kiondo no kuingira aingirire kiondo-ini akiruta gikime akihurira andu riu andu makiria no kurira ariraga andu makarigwo niki atararia na kurira araria ndararia andu magiciria no korwo ni gubanga magubangite aigirwe thani ni kurehe gikime no mutumia uyu riu athii ri riu uyu aima na andu aya maimari niguo atigirwo agicokeria Ngai ngatho niguo mundu mwamuririe o mugubangite arehe irio turire guku akiumira guti gubanga tugubangite
thani icio njigĩrĩire na wĩtĩkio atĩ twĩ haha na nĩ tũkũrĩa na Ngai aringa kĩama. Ũcio nĩguo wĩtĩkio. No nĩ gũkoragwo na level iria Ngai okaga. No wĩigĩrĩre thani na ĩrare hau atokĩte kũringana na harĩa ũrĩ. Nĩtũrĩaria ũhoro ũcio kũringana na harĩa ũrĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩeterera Ngai agagũka. Nĩkĩ? Kũringana na season ũrĩ ĩrĩ. Tondũ nĩ kũrĩ season ya Ngai gũkũrera na nĩ kũrĩ season ya Ngai atĩ gwakinya haha no ngũkũrathimĩra. Ũtakinyĩte haha ndagĩkũrathimĩra. No nyita ũtakinyĩte haha ndagĩkũrathimĩra. Nĩnjũĩ nĩ tũrĩaria ũguo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ Pastor Ezra, mũndũ akũragia wĩtĩkia atĩa? Tondũ mũndũ ũrambĩrĩria gwĩtĩkia Ngai rĩ, nĩ hinya mũno gũkorwo na wĩtĩkio mũrũmu ũrĩa wa biũ atĩ nĩ ũkũigĩrĩra thani ta ĩyo. Nĩ ũkoragwo na mathangania na wĩtĩkio nĩ ũndũ ũrĩa, tondũ wĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ wĩtĩkio Ngai ndamwendete na ndangĩmũrathima. Mũndũ akũragia wĩtĩkio atĩa? Tondũ ti thukuru mũndũ athiaga, ti handũ mũndũ athiaga gathoma, nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku na nĩ ta roho. Mũndũ akũragia wĩtĩkia atĩa? No mũndũ ũrambĩrĩria gwĩtĩkia akwambĩrĩria. Nĩgetha wĩtĩkio wa mũndũ ũkũre, maandĩko maigaga atĩ wĩtĩkio ũkaga kũhĩtũkĩra kũigua na kũigua mũno kiugo kĩa Ngai. Nĩgetha wĩtĩkio waku ũkũre, kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wendete kiugo kĩa Ngai. Ũranjokio harĩa? Kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩho hakoragwo na fertilizer ĩrĩa ĩkũragia wĩtĩkio thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ ũthomaga hau, wona maingĩra thĩinĩ waku ũkagĩa na wĩtĩkio. Tarĩu no ũkorwo wĩ mũrwaru, ũthiĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũthome wĩigue maandĩko makiuga kũhĩtũkĩra kũhũrwo kũrĩa Jesũ ahũrirwo nĩ twamũkagĩra ũhonio. O hĩndĩ ĩyo ũkaigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ngũgĩa na ũhonio, wĩtĩkio waku ũgakũra. Kĩndũ gĩa kerĩ, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wendete kũhoya. Kũhoya nĩ kuonia Ngai atĩ we wĩna desire yake, ũra depend thĩinĩ wake na ndũrĩ handũ hake. Nĩwanyita? Ta rĩu mũirĩtu na mwanake nĩ macemanagia, magacemania no matiuaine ona ti a kabira, arabu gaikara thutha wa mwaka ũgakora andũ arĩa matoaine nĩ mahikania. Mũndũ ũcio nĩ wamũhe pin number yaku, nĩ wamũhe service ya nyũmba, nĩ wamwĩtĩkia. Nĩkĩ? Nĩ kũgĩa na ũcirika. Mwaikara na mũndũ mũkamenyana nginya ũkamwĩtĩkia. Ta rĩu gũkũ Nairobi nĩ kũrĩ andũ mahikanĩtie no mũndũ ndoĩ kwa mũndũ, ndarĩ akinya no nĩ amwĩtĩkĩtie atĩ ona angĩmũraga ndoĩkaine kũrĩa angĩrutwo no nĩ amwĩtĩkĩtie na makagĩa ciana. Rĩu ũngĩgĩa ihinda na Ngai thĩinĩ wa mahoya na ũgĩe na ihinda na kiugo kĩa Ngai, wĩtĩkio nĩguo ũkoraga thĩinĩ wa mũndũ, ũkagĩa na wĩtĩkio. Ũkagĩa na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ahotaga maũndũ mothe na maũndũ nĩ mekũhoteka. Na mũno mũno ũndũ wa gatatũ, wende mũno kũbundithio kiugo kĩa Ngai. Kũgĩa na ihinda rĩa kũrutwo, ũtuĩke mũrutwo wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ arutani arĩa Ngai ekĩrĩte mbere yaku, arĩa moĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai magakũruta. Haya, tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na nĩ njũĩ next time producer witũ nĩ agatũhe kanya tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩgetha ũthiĩ na mbere na gwĩta ngoro cia andũ aingĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkwenda rĩ, tondũ kũrĩ na anyui a bangi, kwĩna mũndũ ona mũndũ ũrĩtwo nĩ ngoro no ende gũka hihi mũndũ thiĩte gathabarĩ rĩ, nĩ maiguanaga na nĩ mahotanaga na mũndũ tondũ nĩ mu understandaga ũtekũmũjudge. Mũndũ angĩgũkora kũ? Kiugo kĩa mũico, amba uge kiugo kĩa mũico. So kiugo kĩa mũico, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ kũrĩ maũndũ matatũ ma bata mũno. Kĩndũ kĩa mbere, tuĩka mũndũ wa gũkuhĩrĩria Ngai thĩinĩ wa ũcirika waku na Ngai. Andũ aingĩ nĩ makuhĩrĩria kanitha, ũgakuhĩrĩria pastor tondũ ũyũ wa kwaya, no kuhĩrĩria Ngai thĩinĩ wa ũcirika waku na Ngai. Ũndũ ũngĩ, tuĩka mũthomi wa kiugo kĩa Ngai, wende gũthoma Bible. Ĩrĩa ũrathoma Bible, kiugo kĩu kĩa Ngai kĩaingĩra thĩinĩ waku, Ngai akanjia kwĩguũria thĩinĩ waku. Ũndũ wa gatatũ, acknowledge Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, atĩ ndũngĩhota ũtarĩ na Ngai. Ndũngĩhota thĩinĩ wa marriage, ndũngĩhota thĩinĩ wa wĩra, ndũngĩhota thĩinĩ wa mũtũrĩre kana mathomo ũtarĩ na Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũndũ ũngĩenda kuonana na niĩ nĩgetha twaranĩrie, nĩ kũrĩ na maũndũ mũndũ abataraga gũteithio, ũkaheo direction. Kanitha itũ ya End Time Glory Chapel twĩ haha mwena wa Pipeline. Wona waima town, woe Embasava, ngari o yothe ĩgũthiĩ Pipeline. Wona wakinya hau Pipeline stage,
hena supermarket ĩtagwo Tumaini. Ũngĩũria mũndũ yothe Tumaini nĩ oĩkaine. Tumaini supermarket ya ndani nĩ igĩrĩ, hena ya nja na ya thĩiniĩ. Ũria ya thĩiniĩ, o wakinya hau supermarket nĩ ũkuona bana njĩkĩrĩte house na mbica yakwa, arabu nĩ ũkuona kanitha mũnene wa mabati. Hau nĩho tũrĩ. Nĩ tũkoragwo na ibada mũthenya wa Tuesday. Nĩ ngĩgĩa mahinda ma gũikara thĩ na andũ tukaranĩria kuma thaa 4 nginya thaa 10 cia hwainĩ. Mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo na mahoya hwainĩ, twekera na hinya kuma thaa 12 nginya thaa 2 cia hwainĩ. Mũthenya wa Thursday nĩ ngĩgĩa na mũthenya wa kũhoera andũ. Ngai nĩ ahete kĩheo kĩa deliverance, mũndũ wĩna mĩrimũ, mũndũ athumbũrwo nĩ ngoma na maũndũ maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kuma thaa 6 nginya thaa 10 cia hwainĩ tũgĩa na mahoya ma deliverance. Sunday twĩna ibada. Ibada ya mbere ĩrambia thaa 4 nginya thaa 8 cia mũthenya. Arabu ngahe andũ break, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ mena mathiaga kanitha ingĩ no kwa gũtirĩ na mahoya. Ũguo andũ maima thaa 8 kuma thaa 9 tukambĩrĩria mahoya ma deliverance nginya thaa 12 cia hwainĩ. Haya, wauga ĩkoragwo ha kanitha? Pipeline. Handũ au stage ya Pipeline. Mũndũ orie End Time Glory Chapel. Orie supermarket ĩtagwo Tumaini supermarket. Haya, thengio mũno mũtungatĩri, Ngai wa muoyo kũrathime. Nĩ ngwĩhoka nĩ tũkũgĩa na gathenya kangĩ tũkorwo tũkĩaranĩria. God bless you. Amen. Thengio mũno, na tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tumona Pastor Ezra nĩ wakĩigua maũndũ marĩa agereire, na hihi page yaku ya Facebook ĩtaga atĩa mũndũ angĩkũrũmĩrĩra? Okay, nĩ ndĩ personally ni Facebook, no kanitha witũ Facebook ĩtagwo End Time Glory Chapel. End Time Glory Chapel Facebook. Na mũndũ angĩrĩra namba ya thimũ ĩrĩa angĩhũra ya mahoya nĩguo no ndĩmahe. Yes. 07 10 870 359. Okay. Thengio mũno Pastor Ezra. Amen. Tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi, na nĩgetha akorwo agĩtwĩra maũndũ marĩa mabangĩtwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa Minister wa ũgitĩri wa